Mareta kuhaririirie Inoro hwaini. Huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua. Alafu anatuma vijana hapo wakuje kuditisha. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma hawapange vizuri. Hawapange vizuri. Mwenye amekuja kutisi watu ni Wamondi na ndio unaona sasa umekasirika ukamwambia keti. Igogona ria mathiko gutherera kwa ihinda Kirinyaga thutha wa muteti kugiririo. Nyumba iratonyagirira kumomoro na nduthuki Mombatha. Na mubuke mutumia kuingatwo kwa ihinda bunge-ini ni kuruirira kuo. Ni mwihoko wakwa ni watithia thayo mwiroreri wa Inoro TV. Gunyitogeni thiini wa mutaburuko wa mohoro ma thaa imwe maria andiki aito a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria nie ngeto wakariro wa nyutum na kimutauri na njira ya Shekoni Tracy wa Irimo. Na tukiambiriria ni ati ni gutumukite githagathago mathiko-ini mwena wa Muragara dia kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa muingi uria uma na matuko ya kurugamia mĩario ya mubunge wa Mathira Eric wa Mobi makiuga ati ndekwariria muingi kumana na mĩario yake ya gukirira uria rari munini wa President Rigathi Gachagua akiuga ati ndari ateithie mutigaire ona thengia wa gukorwo akimunyitira kiuteti kwa ihinda iraya. Muingi uyu urugamite igongona riri kuona ni gukuheanetwo mwerekera wa kwaga kwariria uteti mathiko-ini maya. Boni wa Thuku ni woratuhingurira na riboti ino. Igongona-ini ria mathiko kiharo-ini gia thukuru wa Muragara dia kaunti-ini ya Kirinyaga ni andu a family na muingi macemanitie na niguo kugira uhoro wa Wanjiru uria uroikaine ni gutongoria gikundi kia atumia kia aini kia Mathira. Na mbere igongona riri kwambiriria fatiri wa kanitha wa Gathoreki akorwo akiheana mwerekera wa kugiria miario ya uteti. Na nikio tukwenda tukimuhurukia, we want the best for everybody. Koguo tuikare no horeru na twilimit to condolences. MCA aria matigara na atongoria aria matigara, with all due respect, ugwete o migambo ya kuumiriria family maundu mau mangi tuhorere. Atongoria aria makwaritie hau kabere magithema miario ya uteti ndu arerutagira wira nagetuma nagakinya kuria kungi wonaga mbica ena atongoria ngurani. Koguo ucio ni mundu uramenyaga kurora uhoro wa rucio tondu nginya gikundi kiria atongoragia ni aragitongoretio wega na mugikuyu ugaga ingithua ndongoria itikinyagira nyeki no ni aratutongoretie na njira ria yagiriire. Inde mubunge wa Mathira thie mugaru na niho wanjiriirie gukira uria urari munini wa President Rigathi Gachagua na kuga ati ndanateithia mutigaire ona thengia wa kumunyitirira kiuteti. Mimi wa Mathira kuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama. Na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu Charity. Na kama amesaidia akuja aseme hapa amemsaidia na nini. Hau niho muingi urarakeirwo na gutinia miario ya mubunge uyu na ndugamano yanjia kuria muingi ugite ati mubunge wa Mobi ni athiete mugano na uria gukurikanirwo. Na thutha wa maabitha wathani wa matura hamwe na kanitha kuingirira hau niho mbara ihoroheirio na kuria uteti utirihirwo na mathiko mathio na mbere. Ibrahimu mamukire muoyo waku mautware kuri uri iguru muno
Mwathani tiga utwira andu na wako kurumaga cagua ringi Kirinyaga ona ndona rikirua tondu andu amakugete umerie ni fatharire na andu ega mekugete umerengeti makumagarie umerie kwanyu guku ni tuko tuna ndabu na tuna gitio na tongoria na nikio iguo na twero ni kanitha tukari siasa tenaria siasa ungirora mundu uria wa mwiri ikarethi ni muingi wa mwiri ikarethi tondu ni orire raidi na giranginya mundu egwitoriga thigitio atongoria aria thure Kirinyaga county turekirie kwaria na gutire siasa twikire no hindi ria mumbunge wa Mathira etago wa Mumbi oire microphone esiria ni kwambiriria kurumana uku ni Kirinyaga county okorwe na irumi icio arenda kuruma Rigathi wa Gachagua ni athia rumanagire na kou no korwo hihi kwina andu no korwo mangikimuhurira he na nginya ni warora muona ati guku kurehetwo mbathi 10 andu-ini ha Inooro TV kuma Muragaradia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja ni arutite mukana kuri ari othe marathararia micemanio guku bururi-ini akiuga matikuheo kanya. Kanja augite ari othe manyitite itemi guthararia mathiko mwena wa Kirinyaga ni meguikio ngono na gutacukirio ikinya ria kiwatho. Riboti iyo turakorwo tukinengererio ni Theuri wa Mbogo. Thirikari ni rutete mukana kuri aria othe marathararia micemanio na gutharikira atongoria. Munene wa borithi Douglas Kanja ni akumithietie giko gia guthararia mathiko mwena wa Kirinyaga ma mutumia uria urari mutongoria wa gikundi kia atumia 1000 aria marainagira atongoria. Whether a goon or otherwise, we will take appropriate actions as guided by the law. If there was such a case in Kirinyaga that is going to happen, we are going to arrest all those who are involved and take them before a court of law. All criminals will have their time before a court of law. Kiaria ari ceceni-ini ya borithi ya Eldrasha thutha kuheana ngari ya borithi ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ maabitha ceceni-ini ĩyo. Kanja augĩte ũthuthuria no ũrathi na mbere nĩguo gũkũrana arĩa mathararirie igongona rĩa kanitha mwena wa Mwiki rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. The investigations are actually at advanced stages, and the DCI has actually done very well in that direction, and you are going to see people, going to court to have their day in court to answer for their criminal charges. Hau kabere thukuru-ini wa Kiganjo munene wa borithi marĩ hamwe na mutumia wa nyabara wa maminista Musalia Mudavadi niwe Tesi Musalia morĩtie mũingĩ kunyitanagira na borithi wĩra-inĩ wao. Hindi ya igongona riu ni maruguririe ndobori so that they can in turn carry out their duties as seamlessly as possible. When officers are cared for, our security systems become more responsive, humane and effective. National Police Service will make every effort to protect and conserve water resources by ensuring the sustainability of this project through adequate maintenance and all necessary attendant services, thereby guaranteeing access to clean water at all times. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Na tugithi na mbere ni ati mihango yo mumuri wa nyumba ya ngoroba 10 iria iriga gutonyerera thiini wa kaunti ya Mombatha kiumia kihituku ni tabanirio umuthi. Nyumba ino imumorirwo na nduthuki ni maabitha a mbiraru na wigiririki munene. Mwandiki witu wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ni gutuhaririria riboti ino. Ni mururumo wa nyumba ino ya ngoroba 10 kimomoka thutha wayo gutobokerera na thi kiumia kihituku na kuguciriria honge cia ugitiri kwambika mitaratara na ihenya ya kung'ethanira nayo na njira ya kumimomora kuona irari ugwati hari muingi. Kuringana na Lawrence Gitau uria ni murugamiriri wa uthurimi wa miako ugite nyumba ino ndirakinyanirie ikiro na ndiathurimirwo na kinyi undu uria uracungiririe nyumba ino gutobokerera na thi. There were works that happened in this building without the supervision of an engineer. There's an engineer on record, but the person who supervised the works was not an engineer. Then after the project was complete, a soak pit was dug inside the building, compromising the foundation and compromising the soils where the building sits. Beyond that, as I said, many things went wrong. Ona gukiria uguo mwene nyumba ino nieteteire na kuga ni afuatite mitaratara iria yagiriire agiaka nyumba ino na kiamukira marua kuma kuri wabici iria irugamirire miako Mombatha na uhoro honge rwa NEMA rukihura muhuri waki ucio. That from inception
We strictly adhere to all legal and regulatory requirements. This included obtaining full approvals from the Mombasa County and NEMA and NCA. At every stage, I want it to be underlined, the project was carried out in accordance with the required documentation, permit, and compliance protocols. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Kuringana na ruhonge rwa borithi, atumia na airĩtu 129 nĩo moragĩtwo kuma mweri wa Januari nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Nĩ riboti iheanĩtwo nĩ ruhonge rwa borithi mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo kũng'ethanĩra na njũragano cia atumia na airĩtu, makiuga mũigana wa ciĩko ici mwaka-inĩ wa 2024 nĩ makĩria ma 8 harĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kũrĩ mwaka wa 2023. Wangui wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũtuĩria ciĩko cia njũragano cia airĩtu na atumia iria ikoretwo igĩkĩka bũrũri-inĩ gĩtiriha cikaro ciayo na anyiti itemi mamũkĩrĩte ũhoro gĩtaũ kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi makĩrwo gatagatĩ ka Januari na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ njũragano iria ciatabanĩtio nĩ 129. Borithi mathiĩte na mbere kuga atĩ mũigana wa atumia arĩa moragirwo mwaka mũthiru wa 2024 marĩ 579 gũkĩringithanio na mwaka wa 2023 kũrĩa marĩ 534. I'm of the opinion that it is viable to have a dedicated line for the GBV cases, considering the uniqueness and the people who are supposed to be the first person to be in contact with any incident that is being reported. And in police, we realize that the gatekeeper is usually the OCS. Rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ bũrũri-inĩ rugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa njũragano ici ciatabanĩirio mĩciĩ-inĩ kũrĩa atumia mangĩigua marĩ agitĩre ũkĩringithanio na gĩcunjĩ gĩa 15 iria ciekĩkire kũndũ kwĩhithe. Njũragano ici iragiritanio na ngucanio cia mĩciĩ, ndũgũ cia wendo, maũndũ ma ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ ka mangĩ, aciari makĩorotwo nĩ gũtiganĩria itemi rĩao. The reason why children are having a problem, including killing one another when they go to college, or even sometimes having domestic violence, is because they were not well parented or they were not well trained. When you go to institutions and you find weak responses, it's because people who are managing those institutions and leading them are not providing direction. We need to focus on the family, and that is one of the TORs that we have as a technical working group, that a lot of these cases, not just on femicide, but even on SGBV, are from known persons. Maya magĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya atumia maseneta Kewosa nĩgathĩrĩirie President William Ruto nĩ wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na njũragano cia atumia na kũmathukĩra kĩgĩna gĩa kũhunjia kambĩini cia bara cia kĩmũciĩ. President William Ruto akahe women leaders milioni 100 nĩgetha to make sure campaign ici tutige kuona airĩtu makĩũragwo na ona arũme mũndũ wothe, both genders matige kũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩarũgamĩtie mũmbunge wa gũthukio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro Falhad Dekwo kũingĩra cikaro-inĩ cia bunge kwa ihinda rĩa thikũ 90. Ũũ nĩ thutha wa mbica cia mũmbunge ũyũ marĩ na mũmbunge wa gũthukio Omlaka Harun kuonekana makĩrũa speaker Wetangula akĩmenereria gĩko gĩkĩ augĩte nĩ thoni nene kũrĩa abunge aya erĩ magararĩte mawatho na mĩtaratara ĩrĩa irumagĩrĩrwo bunge-inĩ. Precluded from accessing the presence of Parliament, Parliament buildings and facilities for a period of 90 days, save on the day and time when she will deliver her written explanation to the Speaker, in which case she must be escorted by a sergeant at arms.
Tukithi na mbere ni ati muingi wa matura ma Nderi na Kamandura ni maniriire ugwati uria makuriire maitho wa waya cia gutambia thitima gucuha na ikingi cia thitima kuinama undu uria cia guthondekwo na ihenya waya gucungiriria ugwati aikari a Nderi Kikuyu na makoretwo magikaya ni miti iria ikuhiriirie raini cia thitima kwaga gutemwo undu uria uramarehera hathara ya kwaga thitima mahinda kwa mahinda. Aikari a itura ria Kamandura Limuru makoretwo makianirira ugwati uria umakuriire maitho thutha wa gitingi gia thitima kiria kiohereirwo waya cia gutambia mwaki kuinama na kuhinga barabara na gitire gioka gutungatirwo ona thutha wao kuhura riboti kuri wabici ya KPLC Limuru. Guoya uria twinaguo ri ni gitingi kiu kingigwa kirehe mwaki na kingirehe hathara nene muno nginya ikuo. Noguo turaria thaa ici tiguo tungikorwo tukiaria to tungikorwo tukiaririria horo kwera hena guoya muno kwera kwanza muno mahinda motuku tondu haria ngai ndingira kindu kia mbere na haria tutingimenya kingigwa muthenya uriku toguku aikari a itura ria Nderi nao kwa ihinda maikaraga matari thitima kuona miti iria ikuhiriirie raini ya thitima ndiri yatemwo na uguo hindi ciothe kwaura waya ikahutania na gugacungirira thitima kura ikagia na shoti ikaga kuhura mai ukagia na thina koguo gukoragwo na thina muno mai insecurity road wise ona ciana igethi cukuru rucini tondu gukorwo ingi ciana ithia very early in the morning na ni undu wa insecurity na ni undu wa nyamu icio iragoka ni undu wa githaka gugakorwo kwina thina muno. Gitumi kinene kia miti ino kwaga gutemwo ni kurumirira watho wa utemi wa miti mutito-ini wa Muguga kuona no nginyagia ruhonge rwa kuramata mititu KFS ruheane rutha niguo miti ya kimerera itemwo. Andu aria magirwo ni kwehere miti ino ni forest tondu ni yao na miti niyo yatukorire haha tithwe twamikorire haha. Riu aikari aya matihotaga kwamukira motungata makinyaniru ma hinya wa thitima kuona gukuaga ihinda rinene cingikagathekanio ringi waya ciatuika ni gukahukirwo ni honge cia miti ya kahuka igwagira thitima ya gwira thitima ikahora kwanja na hindira ire icokaga na thina muingi muno na rire cioraga ringi igaikara kinya ciumia igiri itari ciacokio. Tariu riria iriga gutuika yatuikire haha andu a Kenya moka haria haitu handu ha gutucokeria thitima makiuga tondu waya na no ciagwo wona ciagwo ri igoka andu makaiya ciagwa thi. Aikari aya makoretwo makiringaringa wabici ngurani makienda kuninirwo thina uyu na gukinyiria riu matire marateithika. Savita wa forest wa guku Kiambu kuma 2022 ngina mwaka wa 2025 na tugathie ngina maofisi mau tukerwo ni yoka gutarwo tukerwo i hakuhi ni tendering process riu ireko no gutiri undu weko ngina na riu haiya guko mukomaga atia to mitiraga baka ona ni tuete kinya video na tukatuma hindi yo twandikaga marua na ki no riu ri no kwirwo handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugithi na mbere ni ati munini wa President Kithure Kindiki ni acakaite mitino ya mwaki iri ikoretwo ikihanika thoko-ini tiganite guku muciini wa Nairobi. Kindiki akiuga thirikari ni yambikite uthuthuria niguo mahote kuhukia ciiko ici kuona mwaki uyu ti mutino teringi hari guoko kuria gutabanagia ndeto ino amu mwaki uhanikaga o mwaka Ikua Waboshi no tuhari riboti ino. Kurumirira mitino ya mwaki iri ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda thoko-ini ya Gikomba toi na muthurwa gatagati ka ingi mwaka o thutha wa mwaka ungi. Munini wa president augite thirikari ni itacokitie ikinya ya gwethana na kihumo kia mwaki uyu. The president has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense
to imagine that all these things are accidents because they keep on happening year in, year out. Kindiki augite thirikari iri na mubango wa kwambatiria ikiro cia thoko ici. We've standardized the facilities we are providing in every market. Every market has places for selling the merchandise. Every market has a room for mothers with young children, lactating mothers, so that they can take time off, go, feed their babies, and come back and continue. Onjoria aya makiurio manyitane niguo magunike makiria na mubango wa thirikari. Jagwa changamoto ni lanyu viongozi wa hapa Starehe to help bring these traders together in circles, because pia itakuwa easier kupata insurance cover mkiwa pamoja in a circle instead of individually. Ang'ethanĩri a thirikari ni mokireirwo na njĩra nene. Kindiki akiuga ni marikĩtie bũrũri ũteti-inĩ ĩndĩ ni ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. There is time for everything. Hata Biblia inasema kuna kila jambo iko na wakati wake. So siku ya kuomba kura ikifika, hata sitakuwa na suti, sitakuwa na tai, mimi nitavaa t-shirts, nitavaa sijui nini, tunyoroshane na wale wengine. Najua hapo mbele nilikuwa na shida kidogo, rais alikuwa hana mtu ya mkono ya kumfanyia kazi. Sasa ako na mtu ya mkono, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Na kazi yake ni kufanya hii, kutana na nyinyi, asikize mashida zenyu. Maritia o hindi ya gĩikaro na atongoria na onjoria a thoko ici wabici-inĩ cia mũnini wa president mwena wa Karen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na rivotio ya Ikua wa Boshi niyo tukwamba kuhumuka nayo, indi no tugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo ndugathi kuraya. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika Town, tũgũtue njorua. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye.
Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Jumamothi na tariki 12 mweri uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndomereri ya uthari wa uhoro wa ma ati nie ni ndwitwo ndungata no agotua ti mundu ni Kristo ya mwiri wakwa wetagwo kanitha. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata ithuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwake ari kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi ya tariki 12 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Urenda kuga ati wo kurihira ngiri magana mere handu ha kurihira ngiri igana. Anupama ni arugamire nani hindi ria ndari na thina. Ni rugo mutiganiria te hindi ria nake na thina. O to ria we wamuheire ndigana. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotionally yutwekaga drained. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Na tugithi kuria mwena wa Kajiado ni ati mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini kuma gicagi-ini kia Mailonji kaunti-ini ya Kajiado ni agwite demu-ini ya Kiserian na mwiri wake ukorira. Aikari makiuga demu ino ikoretwo irina eruo kurio amu nimeretie mio ya andu ingi. Wacuka wa Kiarie ni gutuhaririirie riboti ino. Maini maya mademu ya Kiserian niho mwiri wa mundurume uyu ukirite na kuringana na mutumia wake kumuteithagiriria gutaha mai ma kuhura nguo mbere ya tofereire. Nenda tu hivi venye mtu alikimbia kumsaidia alifika akapata akasink. Alienda hivyo lakini ni kama nilisikia ni kama alijaribu kuongea azin mtu amsaidie. Lakini maji ni kama ndio akakunywa hiyo maji akakufa hivyo akasink. Ni maye gutahaga agitahira mutumia wake na mutumia wake ni muritu ona ndiwe tukimuteithia ate. Ni ndeto irarakite aikari ya Mailonji makiuga ni ugwati umakureire maitho muno ihinda-ini riri ciana ihingite thukuru kuona demu ino tinjirigire. Demu ino ona ndirekaga andu makome thaa ciothe mwika mukihahuka wathi wecaria mwana ugu agithia githaka waigwa mwana ndramona ndagika 2 uhura ngoro karitukira tu mwana eguku demu. Turahoya angikorwo damu ino thirikari ni gutuigua haha ni irehe security na marehagwo na mana tukorwo twina office ugatwika ona akonde mai mau urarire utakinyite damu ino tondu ni tunogire ni ikuo tufenziwe kitu permanent kwa sababu tukiwekewa hizi juma watoto wetu hawana kazi. Watoto wanakimbia wanapeleka chembo. Anake a itura riri nio maratabania mihango ya gwethana na mwiri wa mundurume uyu guku magitetio ni gutiganirio ni thirikari ya Kajiado hoka ni kuheana motungata ta maya makiuga maumaga ona ciiraniro itakinyanagira. Hapa kando tu ni zaidi ya futi 15. Na ukiangalia hapa ni mahali wa mama wanachotea maji, wanavulia manguo. Mahali riski sana. Serikali yetu tukiongea nayo kama wakati tulikuwa tunatoa mama pale walikuwa hapo wengi sana wakasema watatuletea vyombo na manguo za kuingia kwa maji hatunjawahi pata. Duta miri na ni matinda magitura ni meguturehera indo indo tauthe turaingira mai-ini maya tutire na equipment cia gututeithia ithuĩ tureruta guo kienyeji na ni matwira ni meguturehera indo
cia koruta. Ciumia igiri hituku muthuri ungi ni arakuiriire ndemu-ini ino igeria-ini ria kugiririria mwana wake kuingira gukinyira mubira uria arathakaga naguo ugwite mai-ini maya. Haha ni twathikire mwanake munini aikarire haha thiku hakuhi wiki ithatu haria ni ona ucio ungi ti muthike ni undu uriku munene uguo management ingienda kuria mwatwenjagira damu ino itwikire tokuirigirwo kwa ndemu ino amu aikaria ya Amairoji moritie korwo no kugia na mitaratara mirumu ya gutigirira ni aramatwo na kugia na arangiri maya gukorwo makinyihanyihia namba ya ikuo iria ikoretwo ikionekana haha handu-ini ha Inoro TV kuma Amairoji kaunti-ini ya Kajiado Getika Wacuka wa Kiari. Rivoti yake hamuno Wacuka. Tukithina mbere ni ati Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni arutire mukana turia nime turia turakungia andu wara na kwigwatira migunda yao na njira ya ngungo kaunti-ini ya Kwale. Akiaria na ikari hamwe na maafitha a wathani wa matura kaunti-ini ya Kwale, Murkomen augite maafitha kuma igoti-ini wabici-ini cia mugunda na wathani matura-ini ni amwe aria morotetwo. Murkomen augite akuru 62 moragitwo kaunti-ini ya Kwale thiini wa mwaka umwe na migunda yao kwigwatirwo kumana na ngucanio cia magai. On the face of it, as we say, no prima facie, it is rather obvious kwamba this is a case of fraud. Yet a magistrate is still able to give orders, or a judge giving orders to give somebody land. So we have a problem. This is not a problem of only one sector of government. So judiciary has its own challenges. When it comes to us, in terms of our side of the security, we have some of also our officers who are facilitating, our chiefs, our assistant chiefs, our police officers who are facilitating that fraud. Niguo gutigirira njiarwa ciukite ni cia kurana itemi ria njamba cia mau ciatemirwo hari kuruirira wiyathi wa bururi kwirikanite hari bata wa kuiga rekodi ya njamba iria tigarite igitarithia maria mahanikaga hindi ya gutunyukithia wathani wa bururi moko-ini ma Nyakeru. Ritana ririkitio ni Dagitari Dan Gikonyo wa thibitari wa Karen ari mucini wa njamba ya kuruirira wiyathi kaunti-ini ya Nyeri. Njamba nyingĩ cia Maumau no ithiĩte na mbere na gucakaya gutiganirio ni thirikari ona thengia wa itemi ria hari kuhuranira wiyathi wa bururi. Poro Gikonyo wa Batia ni umwaria maugite ona thengia wa itemi ria njamba ici thirikari ndeigana kumaririkana. Nĩguri twatuĩkĩte tondu twatwagira mwegari ni tukuheo migunda na tukuheo mbia no muthe na no tugomanaga tukihenagio riu mundu muiro na kirumiro ikugaya muno. Augite tigana itemi ria njamba iria ciarĩ mutito-ini bururi ndungĩgwatĩire wiyathi uria uri kuo. Nungakiuria atĩrĩrĩ kando itemi ria muthemba ũrĩkũ tuonirwo tweka wega-rĩ twakĩhenirio nĩ kĩrĩu tukĩrwo tũkũheo mbia na mĩgũnda tũkũheo na ũmũthĩ niguo guteithia njiarwa ciukite kumenya iguru rigie minyamariko na uhotani wa njamba ici cia Maumau riuritana rigikio kuri thirikari hamwe na aria mari na uhoti kuiga kiririkano kia maria mahanikire. Ng'ano cingi cia Afrika na cia onata cia Maumau ciendekagwo ni andu aria mahuraga andu acio matingĩandĩka ũhoro wa mabiũ ũrĩa andũ acio o ene meyoneire na he bata andũ acio matwĩre rũgano rũu ũrĩa o ene monaga ũrĩa mendaga na kĩrĩa monire mũico-inĩ rũgano rũu rũrikanariganĩre. Oho thirikari igĩthingatwo gũtigĩrĩra gĩthomo kĩa Maumau nĩgĩekĩrĩrwo nginyagia mathukuru-inĩ. Nĩmabatiĩ gũthomwo nĩguo andũ mamenye biũ ũrĩa ũhoro ũcio wathiaga na ũrĩa gũtũire na ũndũ acio kũrĩa mageire na maheo gĩtĩo na makaririkanagwo rĩrĩa kwĩna maũndũ manene ma kũririkana mashujaa. No makĩria ya mothe thirikari nĩ ũrĩtio kũhĩka marĩhi ma njamba ici iria itarĩ ciamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ thirikari. Matigarĩte matikarekwo nao makue onao matuĩke andũ a gũkompensĩtwo na kũririkanwo. Handũ-inĩ Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.
Kũngĩ kuo arutwo kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa wĩyũmĩrĩrie marĩ na ikaria rĩa mamarigicĩirie thukuru ũyũ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gwakĩrwo ceceni ya ICT. Nĩ ceceni ĩkũmateithia kwĩgwatĩra mathomo ma kompyuta oro ũndũ ũmwe na kũruta mawĩra mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩwe ũratarĩria ici. Rĩrĩ thirikari nene ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthamiria motungata mayo mothe nenda-inĩ, mũingĩ na makĩria andũ ethĩ na arĩmi marathingatwo onao matigatigwo na thutha gũtwarana na mahinda. Arutwo a kuma thukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa wĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa wodi ya Gorbit nĩ magunĩkĩte na kĩrathi na ceceni ya ICT, ũteithio ũrĩa mathukĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Safaricom Foundation. Ya kwambĩrĩrio ICT hub in the deepest area of this county, in the rural area, ĩtagwo wĩyũmĩrĩrie kũrĩa tũrĩ gũkũ wĩyũmĩrĩrie vocational training center, kũrĩa mũthenya wa mũthĩ nĩ twahingũra ICT hub funded and sponsored by Safaricom Foundation. An ICT lab that is fully kitted with new computers as well as connectivity, printers, to support the training of the young people who are attending this technical training center. Thĩinĩ wa ICT ĩno ĩrĩa yũkĩte community-inĩ ĩno ya gũkũ nĩ tũrehoka nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arutwo arĩa marĩkagia kĩrathi kĩa form 4 mahote kwĩgwatĩra ũgĩ wa mĩtambo ya kompyuta, ona nginya andũ arĩa angĩ maihũrĩte thĩinĩ wa community ĩno ta aciari no mahote gũka thĩinĩ wa ICT hub ĩno na mahote gũtrainwo ũhoro wa access government services. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Joe Ogutu marĩ na gavana wa Laikipia Joshua Irungu mugĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ mekũgunĩka na gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari kũhĩtũkĩra nenda. Makiaria hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni ĩno mugĩte ceceni ĩno nĩ kũhũthĩka gũthomithia andũ ethĩ mathomo megiĩ kompyuta hamwe na mawĩra ma nenda-inĩ, makiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya gwĩkũria kũhĩtũkĩra motungata ma ICT. Nyao mũthĩ nĩ tũĩ wega that we are living in the digital economy, na kwoguo ciana citũ ona igĩthiĩ gũcaria mawĩra mangĩ nĩ gũkorwo ikĩhota ku access mawĩra mamwe online kuma gũkũ our institution kũhĩtũkĩra the support ĩrĩa twaheo nĩ Safaricom Foundation. Nĩ mahota gũkorwo maki access tenders iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma through the online. Our technical students that go through our various various technical training colleges need to have those skills so that they can access the most latest information about the skills that they are being trained for. Oho mugĩte ũtungata ũyũ no ũgũteithia kũrehe motungata matiganĩte ma thirikari hakuhĩ nao, amu rĩu matirĩbataraga kuoha thabarĩ ndaya magĩthiĩ gwetha kũrĩa megũteithĩkĩra. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Gorbit kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na kũkũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ atĩ thutha mũtheri mĩhang'o ya gwĩkĩra rami barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthigĩ Tambushi mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie thutha wa tabarĩra ĩyo gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya wagi wa mbeca. Kũrũgama gwa tabarĩra ĩno gũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ mĩhang'o ya ũkui na wonjoria mwena wa Kinangofu, kũrĩ ona President William Ruto anekora okĩrĩirwo nĩ kũmĩrugũria maita merĩ. Simon Ngure arĩ na riboti makĩria. Mĩhang'o ĩno ya gwĩkĩra rami barabara-inĩ ĩno ya Ndũnyũ Njerũ yambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Karaĩ wodi-inĩ ya Kinangofu ya rũgongo na kwarahũra mwĩhoko wa mũingĩ wĩgiĩ waki wa barabara ĩyo gũkinyanĩra. Barabara ĩyo nĩ gĩcunjĩ kĩa barabara iria cirĩ kandarathi-inĩ yũĩkaine ta Kapteni Ndemi wa Njohi Ndũnyũ Njerũ na ĩrĩa yerĩgagĩrĩrwo kũrĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 10 kuma President William Ruto amĩrugũria rĩa kerĩ mweri wa gatano mwaka wa 2023 no ĩgĩcoka kũrũgama kumana na wagi wa mbeca. Rĩa niĩ ndĩ natharĩ ndirĩ ndona bara ya rami itũra rĩrĩ na ngaigua ngenete mũno nĩ gũkorwo bara ĩno ĩrekĩrwo ya kuma Ndũnyũ gũthiĩ Kahurũko ĩcoke ĩthiĩ Bushi
ngakena muno ni gutuika yambiriria sublocation yakwa haha Karai. Turi na mwihoko ni tondu wa bara kwagira aguri ni mekuingiha uguo thoko ni iguthie ciagirite na ni tukugia na mbeca mihuko. Aikari maugite ni matungitwo ni thina muingi kuma riria tabarira iyo yanjiriirie rutia tauni ya Ndonyo Njeru kwaga riri wa wonjoria nginya irio ciao guthukira migunda-ini. Barabara iyo ni ya bata kuona niyo yerekeire ringiriro-ini ria Mutubio runyanjara-ini rwa nyamu rwa Aberdare o hamwe na matura maria mari ugaciru wa urimi ta Karai, Kiambariki, Kwambe, Kenya o hamwe na Karima. Barabara ino tene ni gwakoretwo gukigerera tourist athongo ni tuona makigerera guku twi twana tunini ona tugakiumira guku na igacoka igagithie kuria thiini wa Aberdare National Park. Uguo ni turetikiria ati thutha wa barabara ino guthondekwo wonjoria ni gukorwo wi muingi muno. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure. Rĩu njĩtĩkĩria twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo tũgathiĩ kũraya. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethiria uigithia tene ni tene. One, imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Muciari, thomithia mwana waku kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwitira April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingi nyingi. Igeranio citu ni accredited, ni tukurumbuitie hari marihi ma bithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningi no uhure 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Hikura murango. Hikurere murango. Maundu ni mamathiaga mukanyitwo ni irumire. Acha ni kuigirira maundu ma muci ma thoguo. Ni tuguo muci urugame, mwitu ucio ni munini.
tabarĩra ya wathire kũ ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ nĩ ndĩmũcaragia rangia meciria wakwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari marabata nake coka tu mũciĩ njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ Mũraiko waku mũrekia thiĩ Samirwa nĩ mwago ngamuona ũcio pasta akanjira nĩkĩ ahandire gũkũ wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩnaguo na mwarigu wĩna igua ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gũkũhorera nĩ mũcorore witũ kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa kamũndũ karagia utatoka niĩ ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo mese gĩbaũ nĩgwenda namuonia wendo ũrĩ kwa taĩ kwendaga Ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Na tugithi na mbere ni ati Ministry ya Ugima wa Mwiri ni yambĩrĩirie mũtaratara wa gũtigĩra thibitarĩ wa Mwai Kibaki mwena wa Othaya uri na ũhoti wa kũheana motungata mothe ma thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 6 toria President William Ruto eranĩire. Kama wa Mwangi no tuharĩrie riboti ĩno. Ya Mwai Kibaki namna hiyo. Thikũ inya thutha wa ihoya rĩrĩ na kĩranĩro gĩkĩ. Tunataka mashini ya MRI, tunataka mashini ya chemotherapy na radiotherapy. Kwa sababu watu wa Othaya wanatoka hapa lazima waende Nyeri ndio waende wakapigwe picha na CT scan. Si ndio hivyo? Tunataka hiyo hospitali iwe level 6 mahali ambapo matibabu yote ambayo yanapatikana katika hospitali ya referral ipatikane hapa katika Mwai Kibaki Referral Hospital. Gwatinda mĩhang'o thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki maabitha nene mĩnĩcĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ magĩkinyia gũkũ gũthũrima kĩrĩa kĩrabatarania thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kwambatĩrio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩu nĩguo gũkinyanĩria kĩranĩro gĩkĩ. Maũndũ marĩa matarekagwo nĩ maũndũ ma mbica iria ciĩtagwo CT scan, MRI scan na maũndũ pia ma specialized laboratory services mau nĩmo mũno twekĩrĩra hinya. Kũgena kwa maabitha aya gũkĩonwo ta ihenya rĩa thirikari kũhingia ciĩranĩro iria president aratigire rĩraikaria gĩtaro kĩa gatagatĩ. Rĩa president arĩ harĩa mũnĩ ngĩmũheherera ndamũria thibitarĩ ĩno ya Mwai Kibaki Hospital na akiuga nĩ gwĩkĩrwo equipment ciothe no mũthĩ ndiranengerwo andũ aya othe kuma Nairobi andũ a ministry marĩ haha akuma kwa Nairobi nĩguo moke na andũ a kũfix indo icio ciothe ihetwo nginya deadline ya June 30th iko ciothe ciĩkĩrĩtwo. Rungu rwa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrarĩ na ũhoti wa kwamũkĩra arigitani andũ arĩa itiganĩte noguo kũhũthĩria arwaru thabarĩ cia gũtũma mathibitarĩ-inĩ mangĩ kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũkũbatara kwandĩka andũ angĩ no ũcio nĩ ũndũ ũracugurikĩrwo nĩ Ministry of Health nĩ tondũ nĩ twamahete list ya andũ arĩa mangĩbatarĩkana no ona ũrĩa rĩu gũtariĩ tũrĩ ona skeleton staff ĩrĩa ĩngĩhota kũruta wĩra na equipment icio. Thibitarĩ ũyũ rungu rwa bodi yaguo nĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa mbirarũ Robert Kibochi oho ũtanyĩte gũcokia imwe cia ithimi iria irambĩte kweherio ũndũ ũmwe na iria itararĩ kuo na makĩria kũrehwo kwa macini cia kũrigita andũ arĩa itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri njĩta Kamau wa Mwangi. Maafitha a borithi a rũhonge rwa AP kaunti-inĩ ya Kiambu no mathiĩte na mbere na kũhunjĩria aikari a matũũra matiganĩte bata wa gũtigana na ũhũthĩri wa njohi ngananie oro hamwe na ndawa cia kũrebia. Maafitha aya makoretwo makĩhũthĩra njĩra ya mwanya ya gũtabania mĩcemanio mĩnene ya crusade na kũhunjĩria mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria.
Itura ria Karato Gatundu ya muhuro nikuo maabitha a borithi ruhonge rwa wathani AP matafanĩtie crusade na kugucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene makĩhũthĩra mweke ũyũ kũhunjĩria andũ bata wa kwĩyeherania na ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Waache kuangamia na pombe. Hii mji iweze kuinuliwa. Inaisha siku ya leo. Chawi ambaye yako Karato. Sanga ambaye yako Karato. Rĩrĩa tũrokire gũkũ nĩ tũrakorire andũ mathinikanĩtio, andũ morĩire njohi-inĩ mũno, amwe nĩ andũ athomu mũno, no nĩ tũkũgatha Ngai tondũ nĩ marakinyire handũ na marauga nĩ makwenda gũcokerera Ngai, na tũkamera ta ũrĩa Job 14 mũhari wa 7 atĩ yugaga atĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ ũtemetwo no ũgũthundũka, gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka rĩngĩ. Borithi na maabitha angĩ a thirikari makĩũrio kũhĩmbĩria njĩra ĩno harĩ mbara ya kũhukia njohi cia ibango matũũra-inĩ. Mbara ĩno ya njohi no gũcokeria thirikari ngatho na ndĩmĩre ndĩgatigithĩrie harĩa ĩrakinyĩire, ndĩgatigithĩrie especially upande wa mlima, mbara ya njohi ndĩgatigithĩrio. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩkĩo mokĩte nĩgetha tũhũrane namo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrĩ na anake aitũ aingĩ wahota kũmakora mĩtaro tondũ wa kũnyua. Aciari nao makĩũrio kũgĩa na mahinda na ciana ciao nigetha gutigirira ni marunga miturire yao. No tukaruta wira na hinya gokira utuko gakoma utuko utakumenya ciana ciaku ri ciatinda atia ciatinda igicera nao murata wake no. So in that point ri ugakora mwana uria ena freedom nene muno ngina aciari matire na time na ciana ciao. So no hoya atiri athuri na atumia ye ina time na ciana cianyu na nigetha hote kurania atiri mwana wakwa ri ahana atia, mwana wakwa ri e behave atia. So toko behavior nayo ti akuhurwo na giboko ni yakwaririo, ingi toko ti akwaririo ni akuhurwo. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukiingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ mũthako wa chess no ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio mathukuru-inĩ kũrĩ namba ya athaki ithiĩte na mbere ĩkĩongererekaga mathako-inĩ matiganĩte. Mĩeri ĩno ĩrekereirio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa mũthako ũyũ bũrũri-inĩ Andrew Owili hĩndĩ ya mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Mang'u. Owili augĩte kĩroto kĩao nĩ gũtua mũthako ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩendeka mũno gũkũ bũrũri-inĩ na kũgucĩrĩria mbĩtĩka cia nanja. Our aim as Chess Kenya has been to always grow this game of chess, and I can say successfully we have been able to move chess to every corner of the country, and that's why you are able to see these big numbers. We are hoping in future we are able to turn these big numbers into quality players who are able to compete in world stages. Thutha wa Arsenal kuona Real Madrid kanyoni wa ng'ethe Hawaii waira umuthi mbĩtĩka cia UEFA Champions League ikireka ria kwĩharĩrĩria no cithiĩte na mbere kwambĩrĩria thaa 8 cia ũtukũ. Ahotani a maita matano gĩkombe-inĩ gĩkĩ Barcelona maranyita ũgeni imwana cia Borussia Dortmund kwao mũciĩ